How are you, party leader? Ica-inĩ ikuhĩ, ngwatanĩro ya kĩama kĩa UDA na ODM nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩirwo nganja ya kana hihi ũrũmwe wao nĩ ũgũtabũra nginya gĩthurano-inĩ kĩnene gĩa 2027. President William Ruto rĩu agĩkinyĩrĩria ngwatanĩro yao nĩ mata no nginya manyitane nĩguo mahukie ũteti wa ũkabira, rũmena na ngayũkano. Tuone na mkono wale wako broad base, pia tuone na mkono. Tunasema chama ya UDA, chama ya ODM, sisi wote ni ndugu moja. ODM oye! ODM oye! Akĩaria thutha wa kũhingũra irathi ceceni-inĩ cia gĩthomo icigo-inĩ cia Kibra na Lang'ata gũkũ Nairobi, President Ruto nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩnene gĩake na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũka hamwe nĩguo gũtigĩrĩra hatirĩ mũkenya ũgũthutũkanio na mĩthingi ya ũkabira. Ndio mimi niliunda serikali nikishirikiana na Raila Amolo Odinga, kiongozi wetu aliyetuacha, ya kwamba tutatembea pamoja, tutajenga serikali ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe kisirani ya ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Hapa tuliwachwa kwa broad based and we will not move an inch outside the broad base. Atongoria icigo-inĩ ici magĩthukĩra ũritũ mĩto ya president ya gũgathana itĩna-inĩ rĩa kerĩ 2027. Ningependa kusema asante sana, Your Excellency and the government of Kenya, kutusaidia huku Raila Odinga Center, manake baba aliamini education is a lifeline. Tunakukaribisha na hapa hapa Kibra na Lang'ata, story ni moja na ni tutam. Wapi tutam, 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 tutam? Mheshimiwa Rais, tunasema tuko na wewe maana wewe umejipanga. Tunasema tuko na wewe maana uko na plan ya vijana. Tunasema tuko ndani ya tutam kwa sababu sisi kina mama umetupatia nia, umetupatia dignity. Mũtongoria wa bũrũri akĩoya mweke ũyũ kũhũgĩra ang'ethanĩri ake, akiuga hatirĩ kĩoneki menakĩo, akĩmakuruhania na gũtheremia ũteti wa ngayũkano na ũkabira. Mashindano siyo ya matusi, mashindano siyo ya ukabila, mashindano siyo ya chuki, mashindano siyo ya kisirani na kiburi. Mtu mwenye hana mpango yoyote awachane na sisi. Mtu mwenye hana maono na sera awache kuangaisha Wakenya. Sisi tunataka tuende mbele kama Wakenya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Lakini umehakikisha leo umefika Kibra.